Mbeũ njĩthĩ aya marehetwo hamwe nĩ anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ũgitĩri Dagoretti ya mũhuro matongoretio nĩ mũnene wa thigari cia AP Margaret Gakami hĩndĩ ya kũrugũria mathomo matiganĩte ma kothi cia moko na iria igũkinyanĩrio kũrĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 1,000 kuma wadi-inĩ ciothe 5 cia Dagoretti ya mũhuro. Ta komanda wa Dagoretti ya mũhuro nĩ nyonete anake aitũ makiũrĩra njohi-inĩ, makĩgĩa na depression, makĩgĩa na maũndũ ma gwĩcokia kana ona gũtuĩka gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire na nĩ ũndũ wa gũkorwo me very idle. Rĩu niĩ ngĩona ĩno nĩ gap ambayo Gakami Mustard Seed Foundation no yũke thĩinĩ kugerera programs ciao ituĩke ya kũnyitĩrĩra anake aitũ na airĩtu aitũ nĩgetha matuĩke ya gũthomithio, matuĩke ya gũkorwo empowered, to nĩ njĩtĩkĩtie with empowerment ya brains ũguo no nginya wĩra wako ũkũhũtha data commander wa Dagoretti ya mũhuro. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gĩthomo Dagoretti ya mũhuro ũgĩtũgĩria mũtaratara ũyũ na kuuga atĩ nĩ ũgacĩrithĩtio na mathomo marĩa mareyumĩria ta teknolojia hamwe na gũtwarana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Tuete the curriculum na tukami blend wega nigetha ingĩrane na gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo bũrũri-inĩ na still kĩhote kũheana the real solutions. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa thirikari nene, ũgĩ wa kothi cia moko nĩ ũramathwo na gĩkĩro kĩnene mũno kuma mabũrũri ma nanja, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thirikari kũigithia kothi-inĩ ici. There's a lot of trade in meat, especially the sheep, goats and everything that's being exported to Europe. So the demand of the meat also it goes in line with the demand for the meat cutters in Europe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.